Nyota ya mititu ya muingi muciini munene wa Nairobi ni honge cia thirikari na andu kiumbe ironekana gwakiriria. Riu maitho mothe marongoreirie mutitu wa Ngong thiku nini thutha wa thirikari kumurikwo ni igeria ria kwararamia barabara ya Kiambu na gutinia eka 56 cia mutitu wa Karura. Ona thirikari itahorohetie ciĩgiĩ mutitu wa Karura, ateteria maria maturigicĩirie ni mamikumithitie ni gwĩtĩkĩria waki wa mukawa na kiharo gĩa guthakĩrwo golf ni muonjoria Amos Ngayano kugerera Karura Golf Range Limited. Na thutha wa ndeto ĩno kumbũka muthi wa ira Minister Aden Duale ni arathanire marũa ma waki ũcio makanjwo. It is true that there is a special use license that was issued on an area that is in itself is within the Kenya pipeline where we live, where we have the pipeline down there. Minister arathire ruhonge rwa kuramata mititu KFS na ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie ne magukanja marua maria maraheanĩte, no akĩaria umuthi mutitu-inĩ wa Ngong, mũrũgamĩrĩri munene wa KFS Alex Lemakoko oigĩte nĩ marabuatĩte watho. Kenya Forest Service issues special use licenses subject to processing of the other statutory requirements, including environmental impact assessments, which the developer or the person who has been given the license has a responsibility to process through NEMA. So it is outside the control of Kenya Forest Service. Lemakoko ahaithũrĩte tiga waki wa mukawa na kiharo kia gofu mutitu ũyũ ũrĩ ũgwati-inĩ akĩgweta kambuni iria cithiĩte na mbere na kũhahama. There's an institution called Kenya who have a claim in this particular area, and the area is not very clearly known because they have not disclosed. We also have the Jockey Club. We also have two others that are not very clearly coming out who they are, but we also have witnessed individuals hovering around this place, sort of patrolling, claiming to own this area. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.